Justice Gaita wagura kana Gaita mwana witu aciri itura rigutwo Mung'etho ithini wa Kirita Ward na niwe MCA wa Kirita Ward na nawe Deputy Majority Leader thini wa Nyandarua County na patron wa Gaita mwana witu Foundation na ningoragwo ndi ambassador wa ciana iria ikoragwo na autism. Thabarĩ ya gukorwo ndi mũtongoria wa itura ria Kirita Ward thini wa Ndarago constituency ndagire na urge thutha wa gukorwo ngirugamira mabarabara kana kurugamira barabara gwikira rami na njuge achievement yakwa ya mbere ndahotete ku achieve kurugamira barabara outside tari barabara ya kuma Giakanja kuthii Tetu kuu ni mwena wa Nyeri, barabara ya kuma Ina guthii cia Kariga guthii Miru na ngiona aikorwo ndahotaga kumanage kurugamirira barabara na ikautwo wira mwega na ngarugamira andu makiria ya 1,000 ndingiremwo ni guka kurugamirira andu agwakwa thini wa wodi yakwa na tofauti yaya ti erutia wira aya ni aria magukorwo makuhete wira wa guthi kumatetera nigetha matura mao mahote kwagirira. At least no hote kuga ndina achievement andu na ciana 40 iria graduate kundu gwitumira ngine polytechnic na thini wa wabici yakwa iria mairo 4 ndina ICT hub iria hotete guthomithia ciana 180 ikagia na certificate ya ICT na ngauga it's a big achievement ta mũtongoria na riu kiria ndirageria muno ni uria ciana icio irikitie uhoro wa polytechnic uria tungiciethera undu ingika after ku graduate. In addition tuge ni ndahoti after kuhitukia motion wa autism thini wa Kimaro special hena very big achievement andu ni turahotire kugimaria ciana 19 autistic undu utari wekeka thini wa Kenya tandu aciari moe mwana wina wathe no kurorwo na kuiguirwo tha na kurerwo nginya gukinye mwisho wake no through effort as leaders tukona ciana icio ri thini wa society ni irabatara gukorwo ikirorwo ta mwana wa kawaida. Challenges cia Wanjikũ ni cia kawaida tondũ the moment wacagurirwo ndukana expect something smooth wacagurirwo nigetha uachieve gutikoragwo gucoka thutha twakuheire kura uachieve na uachieve not uachieve kana uremwo nigetha maiganire koguo no nginya makorwo magikupush ugathitũrwo hanini kero ikinya rĩrĩ ndũrathiĩ wega ikinya rĩrĩ ndũrathiĩ wega at least nigetha finally rĩ mahote onao kuona kĩrĩa magĩatũmire makuhe kura. Achievement iria njega ni achievement iria wikaga ukirĩte na njuge thĩinĩ wa Kirita Ward ni njue the remaining 2.5 years matikaregret tondũ okorwo nĩ barabara ona tũngĩkaga ku achieve 100% at least 70% tutikaria rũgano rwa barabara. Uhoro wa mai ndina uma hindi ya githurano guti mundu weka campaign na uhoro wa mai. Uhoro wa youth program ira ndathi bangite ni njui from next year ona aria marona youth tamatiganeirio ni makuona I have something ingicenjia muturire wa youth thini ma ward yakwa. Uhoro wa 2022 ta mũtongoria njiraga andu kuhana ta mutungatiri uria mutungatiri tuthiaga kanitha agatwira ndiramuhe kiugo mugithikiririe nigetha mugathi matu-ini nowe mwenyewe ndari athi matu-ini so nawe etereire agakua athione matu-ini gakuhana uguo niguo 2022 kuhana. So to me no njuge atiri 2022 kiria gika happen twakinya hindi iyo no tuge ni Ngai uwi.